Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Sawa. Good morning. Morning. Uhoro waku? Niende sete, ndikire na kanai. Yes. Harada somoka ni hega hatire na mbara. Hone nyihanyihite tine. Ikima ta githemba kiu. Maundu marathi macenjetie. Macenjetie. Mweri kuga mweri urathi uthiririkiire wa gathano. No twairwo ati ahota gututindika kinya August. Ne gututwarithagia. Ne gututwarithagia. Ndingituma keko iyo irokire niguo irahanaga. Kihumo hindi kinya last year kwari na heho. Muno. Ni yathire ihinda inene. Kai akire yao yathira kwiginya September. Yes. Na thina wa heho ndiari na kindu, ndiari indo. Ndiari na no at least kwina riri kwina raisi kwina ni kuraura. Ndoni ginya bebe ni nguru muno kundu kuingi. Ni cia bebe no ndimenyaga. Ndonire bebe ni nguru ma na igo ndiramisi. Ni amena no ni jitirwo mutungota. Jitirwo ginya mboco ni my cousin ni kurega njegete guthii kugira. No ria na ma. Kugira. Ni kugira. By the way kiumia giki ni guthii ati ni gicagi pasi. No haro. Ndina haria. Amaka. Ona tondikana. Ngero wone kugira bebe. Ana ni ngaragu itari. Koro ndina ngaragu ri. Ni ngugira mitungo igano. Mitungo muci. Ngakurehera. Iyo ndehere. No kigagira ni ngakurehera. Iyo ndehere. Otherwise ndine kauru. Ni ndina uru. No mari garu dai heru brano yo. Matato cia gwitu tondu ikura. Mai na ndege. Ide kai ona ko abitiro statement ni narekereirio. Ugatia. Oho muhikei muthi mukiharo kia ndege tene. Nigetha mutigacererwo. Muthi turari lunch Oklahoma. Muthi dinner. Ndakwira andu othe marerirwo marie na ndege cia. Aria batari passport barakwira kwa merigo. Aya mama ikiona ko mathi mabanganite hau uguo ndekire. Mabanganire kuria thutha. Tamere. Yani no ndikagatie ni. Wikete. Iguiro haha bagi kuagia. Ngai mwathani ndigwe bururi uyu witu tha we. Ndakwira tha ici kuri andu aingi muno makiria maukoro magikagirio gitagwo inconvenience. Eyo ya. Andu aingi muno ni tondu. But what is going on honestly? Na githiti ti nyo maranjirire ati agaki. Ke. Mbeũ njĩthĩ marenda kũiguo. Matarakĩiguo yani surely. Akĩrĩ mũndũ ikarĩte handũ na ndamaigua. Ona ti mbeũ njĩthĩ ika tondũ bũrũri wagerera wa mbeũ njĩthĩ wĩ wika. Actually na ndũrĩa meru tũrarĩ na mũndũ gwĩtwo Waititũ. Baba yao. Baba Theas. Araugĩte ici nĩ ciana citũ. Na ũrĩa mareka nĩ tũramacabothi. So you see ndukonero andũ aya tu maroimĩra. Makuanĩte ũguo nginya na mũciĩ. No, but hey, there's some bit of arrogance that is really wrong. Kĩrĩa gũthiaga atĩrĩrĩ he hĩndĩ rũnda gwĩkarega ruoro rĩu nĩguo maũndũ maroneka ta maikaire tondũ ta rĩu ona kotwa ona tuge borithi nĩ makũmanage kũrigĩrĩria andũ matigathiĩ JKIA. Ta njĩra nĩ maũndũ maigana mekũrũgama. The damage has been done. You see already tha ici. Tondũ no igwa rũma kama ni ndĩ mũrakaru. Nĩ bũrũri ũyũ nĩ I'm angry, I'm mad. Tũgwĩka atĩa? Ta ndĩti mũtwĩre. Niĩ ndĩ mũrakaru by the way. Maũndũ matirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire na ti wega. Kana ũgĩthiĩ wakeria na Truth Fumana igwa rĩa ũkiuga arana atĩa? Truth Fumana na mũcatha waitũ na hĩtũkire ta rũguo. Sadi aiwa koina nĩndaga. Ndĩrathiĩte kũira kũrĩa. Kaihoni. Kayo kayuka kwa waganaga. Yo kurikeria na waganaga. Tajia ume sasi soke uke. Anyway. Leuri maundu ti mega, that's all I'm saying, and we need to fix this country because maforori tutigionea no tutigere kothio uguo. Tutigishina foro. No. Na nikio ni turoiga nginya horo gi Gen Z. Nemenyerere andu aria goons. Yeah. Aria maraingira thiini wao. Magathie guthukangia indo cia True. Nitoro the course makiambiriria course ino yari very peaceful. Gutiari na thũkangie na uici wa indo. Na uguo ni kuri gikundi kia andu gikoretwo gikingirithania hamwe nao. Yeah. Uguo nitwo igiro gukorwo ikirorera. Okay, tukiuge ate withuwe. No tucokie ngai ngatho tondu ni atuigite. No menya na ku America ni kuta kwenye nyu kiundu uguo.
Rĩu nĩ ithurano ciĩkuo. Kwa nĩ ithurano. Rĩu gũkũ thĩna nĩ atĩ nginya ona itirĩ hakuhĩ. Ona tuĩ twakinya nuthu. 2020 Tũgire 24. 4. Na 27. Ĩtatũ. Mweri wa kanana. No thirikari ĩno nĩ huge mũno matigakorwo ma atĩ this term in kedia kuga this term kana ihinda rĩrĩ megwathana matigakorwo mekĩte ona atĩa because kihumo it's been almost 3 years no njugire quote and quote na ndirekera quote no gukirita turakirita you know no guthi turaka no gikati ewe ngita tuguthie tare gucia kwa ritho muno taru yo kwanza wathira ni ona that is it rĩu twĩ mweri we 8 rĩrĩa gũtarĩ na stability gũtirĩ ũthii wa na mbere ũngĩ twahota gũtara mĩaka ĩno 5 warora kĩrĩa ona wainũki kana ũrĩa wekire no it is the reality if we don't put our country in order no hena na ndronde na nĩ tũkũhoya tũtige nyonya mesa imwe nĩ atoya tũhoe ndroni atongoria gatene nginya Ole Kapara former speaker they have come together things needs to be salvaged maũndũ nĩ marabatara rĩu gũcoka andũ nĩ macokanĩrĩre Charity Ngilu Masani Ngilu anasema kwa rais we need to do something na nĩ wega na andũ mamenye atĩrĩrĩ ici tarĩu ũguo andũ marambia gũcokanĩrĩra andũ acio marĩ atene naguo ũtongoria wĩkuo thaa ici rĩ reke ngwĩre kĩrĩ marume nĩ kĩgariũre no kwĩnyihia na kũria andũ aya mũrenda atĩ just that tareke tucokie ngatho niĩ ndĩmũrire mũkeno tucokie mwathani nĩ muoyo na maũndũ marĩa twĩkĩire ko nĩ mũndũ no menye Uganda nĩ mararutĩirwo manyamũ marĩa Uganda nĩkuo marerwo mademonstrate Sunday Museveni already arutĩte manyamũ marĩa metagwo atũ mabarũ nĩ arutire tisai ndũĩ agĩrĩte ũnene gĩthaka wenda thakaga we don't you dare umendeirie gwera makagũra nĩ baragũra nĩ rakarĩ muthenya hake nĩ ũgũkĩa nĩ ũgũkĩa Museveni nĩ gũkawa nĩ kawaruta nĩ baba Jesse Museveni nĩ gũkawa Jesse mwĩri aitaga njoko we Museveni nĩ gũkawa Jesse nĩ gũkawa Neguka wake afiyo tuko ndo wake ya serious neguka wake afiyo at least itwe mutongoria ri hori kidogo ni father no mundu ona nikio turariwa yare gbote kurisoni you know na ndo aya tondu Museveni neguka Museveni ni babu hawa majenzi si wanasema ana kibela majenzi bali wabatise bali wabatise mwetikia goko le maregeta kugura agoko batigi ugura goko matigi no oge compare bora maundu ri Kenya tukiwa andu mari tukiri mbere of course ni America ya Africa we are ahead taru natiganä Rwanda mara tuhituka ri no Rwanda is a small country Rwanda is very small yes kirita Nairobi na guthu ko thiko cigana ona ni turoka tucokie ngatho niguo Thaithathia Ngai nĩ twagũtĩa we Ngai mwene hinya wothe o we ndũire twiga gũtirĩ na ũngĩ ũhana tawe thengiũ nĩ tondũ wa ũmũthĩ nĩ watũhe kĩheo kĩa muoyo mwathani nĩ twacokia ngatho nĩ watũgitĩra barũra-inĩ tũgĩũka mwathani na tũkinyia thayũ amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku ithe witũ thengiũ nĩ tondũ wa nginya tũrutithanagia nao wĩra mwathani tondũ wa kũmamenyerera na kũmakinyia thayũ nĩ twagũtĩa gũtirĩ na ũngĩ ũhana tawe twanengerana mũrũrĩ moko-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ oro nake mũrathime nĩgetha agĩthagathaga nĩgetha umagare o kũrĩa guothe ũboco wake awonagĩra mwathani wĩtĩkĩre gũtũigana nĩgetha ũrathime wĩra moko maitũ mwathani nĩguo ũru wothe ũngĩona ũtũhithe nĩ tondũ wa tha ciaku mwathani na nĩ thĩinĩ wa Kristo right good morning mwĩroreri wa Kameme TV gũkũ nĩ thĩinĩ wa Kameme TV tabarĩra tiĩngĩ nĩrĩa wendete mũno yarĩ kĩretha tũkinyitanĩra nawe arĩ wa kerĩ tarĩki 23 yes 23 mweri wa July karibu sana ũhana atĩa niĩ njĩtagwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe na nĩ ndĩgĩtire thengio thabarĩ ĩno nĩ niĩ maina kihubo bocia hambari ya mutae mere maathani ndio Mwangi nake maina ni ya wakumoro kuria county ya Itanga county ya Murang'a
na gitio etekira gutirithania na ithuĩ na ngwiraga marona na menduire twaririe twire kwanyu mwatukiria ki na nĩ kwĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X net Kameme TV Kenya thĩinĩ wa Facebook akwa nĩ mena kĩhumo na kũrĩa nĩ Agnes Nonsi tukiaranĩria hau tukimenya atĩrĩrĩ gũikaire atĩa nawe ũraigua ground ihana atĩa nĩ andũ nĩo matwĩraga ground ihana atĩa Munyiri wa waya nĩ atwĩre ground ĩrĩ hana andũ a Naroko andũ a Murang'a gũikaire atĩa ni Naroko ngahe mũndũ tagwo ũgĩoko ũcio wa Naroko Naomi na nĩ kũrĩ Naomi andũ nĩ matwĩrĩra gũhana undu tugikuyu ni tugukimenya riboti ni undu wa kijana wa mwalimu kijana mwalimu is with us no nake Dr. Hook no atwire gikuyu kuhana atia Naivasha no wikuo Naivasha ndashirwe kuo Injinia Eriki bas andu aingi muno makiria no ithuĩ twambe tumere twĩna mbia kwĩna sekeri kwĩna sekeri harĩ kuoya thimũ yaku star 317 hash ũgagĩkĩra gatagatĩ ka 70 na 1000 ũgacoka ũgathura gatagatĩ ka box number 1 to box number 5 na ũgakorwo ũkĩhotanĩra mbia ci gathandũkũ-inĩ kau na no ũkorana na ciringi 500 ũrĩa ndĩraiga atĩ nĩ rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtekwĩhotanĩra tondũ tũthandũkũ tuthe twĩna mbeca star 317 hash wekira gatagatĩ ka 70 na 1000 coke thure gathandũkũ gatagatĩ ka 1 2 3 4 5 namba yaku ya munyaka kana ĩrĩa ũngĩgeria kana wĩke piki ponki ucoke gathandũkũ kena mbia na no ũkorwo na ciringi 500 twĩna hotaniana arĩa mũndũ agũkorwo agĩkĩhotanĩra cekeri ciake o tũgĩgĩthiaga na mbere kabisa geria munyaka waku wa gũkorwo ũkĩhotanĩra oiga cia piki ndaririkana ũrĩa tũinaga twĩ kũrĩa theko rĩkĩrĩa primary atĩa Ĩĩ twahitaragia mũno tũtianyitaragia gĩthũngũ biũ. Mũinaga atĩa? Piki po. Rĩu ti kau. Rĩu ici cia Golden Bells. Aya, rũrĩkũ? Tarĩu gathe. Rĩu tũkinya handũ arĩo nĩ nda. Arĩo nĩ. Kaivakani. Rũrĩkũ? Ni tũcitohaga no rĩrĩ. The Lord's a rock, in him we hide, a shelter in the time of storm. Oh, Jesus is the rock. Jesus is the rock in the weary land. Oh, Jesus is the Jesus is the rock in a weary land. No, that's what I call a shelter in the time of storm. Guy, tutiga kuina tutiga ku twira rwimbo oi Jesus no we ndukimathomera maharahũkĩte nĩgetha Shiro kubwa seeds arauga atĩa arauga mitambo-inĩ thengio Shiro na nĩ atũtete mũno Shiro nĩ ti wega ũguo koguo na faini Shiro we nĩ ũngĩahũrwo wa mbere no nĩ ũmũthĩ nĩ ũgũtũhe maĩ twĩ kũrĩa airport oi ũmũthĩ Naivasha nĩ kũrĩ Naivasha nĩ kũrĩ maroka gũkũ Nairobi othe maroka gũkũ arauga kũmambĩrĩria na Shiro bara Eric wa Batika rũiga thayũ good morning thayũ mũndũ gwĩtũ Charles rũiga good morning Kenya Diaspora Kameme TV tũtikoima tene na tene thank you cia mwanya Kamau Kanyi arauga good morning na no menya Kamau na Kanya kũrĩa mwena wa Naivasha Munyiri wa wagithire wona wamwona Munyiri ndakire guku arauga nĩ atũgeithia kĩrego kĩa ũmũ twageithĩka mũno na mũndũ gwĩtwo guku Kamau Kanyi Soko Huru na Mary Hector kũrĩa Kĩamũrĩ Wanjikũ Ng'ethe present kijana msafi ndakire karatina na mũndũ gwĩtwo Ben Thuo wa Pishori Rubia Jeff Kameme twĩ hamwe Gĩkũyũ Kimani wa Mũmbĩra igatĩrĩrĩ mapema ndio best kufika kudonjo na mastingo deadly the legend is already inside Ora twari gukara kũu kũrĩa ya puturari oro waku Esther B Ekutus Kirinyaga na mũndũ gwĩtwo Suzy Mhesh na wakiro wa Murera akĩgeithĩrio Maina kĩhumo mũno ũcio mwega taki arahũrĩrwo Beatrice Genia Gideon wa Nyoiki wa Ithera Nancy Lilian wa Murera Kĩmotho left favored Darling wa Marĩ Iria-inĩ na mũndũ gwĩtwo Lilian Jerry wa Gaciĩ na Waweru wa Digital kũrĩa Naivasha na mũndũ gwĩtwo Solomon K
Moi wangu Ekeni Nyiri ndenda nĩ mũkungio nake kuo na mwaso wa Mugia Sharagita andũ nĩ ingĩ gũkũ Ruth Karanie Kamai Gatangi-inĩ na Thũita nĩ ndamwona wa Wangũi Naivasha onake nĩ wega mũno makĩria rĩu rĩ kijana mwalimu ndakĩrĩ gũkũ kijana mwalimu haha Kolo Nyahururu anaitwa Kolo Nyahururu gwĩgũthe kuma Nyahururu kijana mwalimu nĩ wa Gĩkũyũ Gĩkũyũ Gĩkira rĩu rĩ Shiroga ndakande rĩu nĩ acoka rĩu ndagũthiĩ rĩngĩ ndarathiĩ ya okay ararĩ break ciano kone agithiĩte ka handũ kinyua kakĩria nĩ wega kahehu gĩthũmũra kidogo kana gacerũ ka mũkio sasa nĩ hana kunya cerũ wa mũkio I love it nĩ harĩa ũngĩthe harĩa nyonaga nĩ ũngiaga mũno nĩ ũndũ wa tonsillitis tondũ tiendaga kĩndũ kĩgagatu no rĩmwe gatathambĩrĩirio gaikara mũno gatagagatĩte mũno rĩ I love it nĩ andũ matigire kũnjĩta maruga nĩkĩ marĩa maruga gũtũcũrũ marĩa mũkiaga mũkianagia kĩrĩa in fact tocũrũ ona wa mũkio ona cũrũ ũyũ ũngĩ I love no nyonaga hondo wa gũkiania rĩ I mean cũrũ rĩ Soro aivi soro amukio. Takena wetu oijiria. Akinya. Good morning sir. Naivasha tuko pamoja sana. Na turehumba thayo tanguo ngeithĩria nonsense hau. Nimesalimika. Rĩu nĩ Kamala Harris nĩ ũraingĩra kũrĩa. Kamala Harris ndio ndigane gũkĩothana na Trump. Nĩ egũtitimũrana. Nĩ magũtitimũrana. Mũthenya ũrĩa kũhota rĩu. Mbũrũwe. Na no mena kũrĩa UK akĩra nĩo magithanagio tagwatia Queen agithanagio maũndũ maingĩ cia ndangĩgeithanio Ame kwa sado mwa. Ani mara mawatho nĩ ngakũhe icio. Ta ucio kahoya icio. Atakatura mugabe tugaithane cia rĩera-inĩ. Na ciana cia kĩrori-inĩ nĩ kũrĩ cia kĩrori-inĩ. Anyway, ndiũĩ kana Simon aragĩtũigua. Simon ndararia nĩ mũgomu by the way. Ndamya kana kwenda gũthija ikaya twamũrehe na gũkũ. Tũratheriera. Nĩguo Simon tararia gũtirĩ. Ati mũiguĩte. Ndararia. Rĩu ngũkwĩraga atĩ ngũkwĩraga rĩrĩ. Nĩ agĩcoka. Ngũkwĩraga rĩrĩ tukaria ũhoro wa mawatho marĩa makoragwo thĩinĩ wa gwĩtagwo palace kũrĩa gwa King Charles, Queen na Prince ũcio nĩ makoragwo na thĩ yao personal meika. They have their own world. Nĩo magaire Ngeretha acio. Nĩ kũrĩ their rules and regulations that they live by. Nĩkĩo wonire ũrĩa eritũhĩrwo mũno maima ti eritũhĩrwo aki-expose maũndũ maingĩ mũno rĩrĩa maimire kũu etagwo atĩa mũri ũmũkũmwana kĩrĩa ũcio yes. Anyway tũrathe rĩera tũrathe coke tumũrĩke magathĩti atirĩ na thĩna o ũrĩa ũkwenda
ngatho cia mwanya thengio muno makiria kunyitio geni oro ringi ni rucini rwa kirathimo twacemania guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri na ni thiini wa ikireka twi thiini wa rikiratha no ni ikireka ria njuki muhungairwa na otoguo tugukurite na noni ni ati ya mundu mwe no ukiwithiagirwo gutuka una ni ndikire nyiki tuli na kijana wa mwalimu thiini wa studio na niwe tugukorwo tugitirithania nake nginya riri kigera thaa imwe tugiteithania kuhungura ngathiti-ini ici nigetha tumenye ni mariku maya tukihaririirio na no wega nguririkania ati kuri gukia gutikiri ngware kiri mbico no wega ukithagathage na nigetha umagare ni amukarime gatikihana kari muhu ngwiraga urugari wa indo ukirite urugari wa gatubia gaka ndiranywa iwi na indo ri o indo kuigana karibu sana kwero ate asante sana oya nguri ri niki gitumaga andu mauge maranywa gatubia hingo ciothe no ngegacama ri kena sukari nitwamenya andu mamenye mwikuria menye kuga gatubia kana ni undu wa gwitigera mercury ndikore gwitigera yakiria athika kana cyanide ino irari na haria haitu cyanide muregete nayo biu ndibuti murarikia murari ara yothe na reke ngwire tigania andu mathamenya iyo cyanide ti njega yani akimedia cyanide sodium cyanide amedia ni gutuma nginya mundu athi kwa baba mbere we inywe mwe nayo ri Kiambu County ri either mumite kana mucoki haria muramirutire iyo ti njega na tondu matirorio ri ni mamicoki cokiai na kuri ndu macoki actually nginya kuhutia na guoko ni ugwati riu yathi ya Kongo riu tigana riu na tigana riu na turugano tu atiro imenta kwira thi yako we menya atiriri it's a deadly poison na yambia kuraga we na gugutire wira wayo koguo ndugetere ati thikari ya Kenya ni gukugurira cyanide one ngihuthirirwo guku ri no ihuthirirwo kuraga ni waigua riu ni gwathuka koguo mundu ria winayo we winayo menye urenda kuraga andu urenda kwiyuraga fast iyo ni suicide ucoke urage kire koguo ri tigana nayo meige hau uguo moke mamioe it is a deadly poison ako nginya borithi ni maretigire toro session-ini yao ri we uraikara nayo riki waritigera kwero tegekira no gekira gutire na uru ngwenda hau kwingi aba mukire ngeithi cia kama wa Texas kinyozi haria 87 na kwao ndakora ni gwakirio tairi already marokire tene na ndirahoputi kama wa Texas wakia tairi ni tuhopu uguo no tutikumukanira uguo ngotara komeire ri tondu tairi ya 87 na ndakorenge haha uthiru urorete borithi-ini already kiria ni makitie tairi no ngari ni nyingi koguo ni kumini na andu maihũire bara koguo ni kumini kuria andu maragithie mawira na ugeithike ngeithi cia Gerard Karoki haria Ora Energy na ugeithike ngeithi cia Wanyoike waku ario haria Kakamega riu ri nyambe nguhe kamuhwa ga kwanyu gwituko Murang'a kuria gwitu Kiharo wathi atia ati one in every two men in Murang'a we tano wathoma ngathiti namba cigana suffers aboti he mundu wangi wagio kuheherera utarakinya ni kumaria ino ni people daily page number 13 na githe ndukiambe kuheherera ndu ino kono ukiuge kindu njege comeback utuike mwikuirwo riu hatha riu ramendi na ndarahirwo kuri getha defendagia andu agwitu GBV etagwo gender based violence matiri matiga riu ni hindi kurakioirwo study na irekirwo ni National Council on Population Development koguo ino ri we ni kindu tungitikia kuria gwa Itang'a ri anga mwagia mbeca ri ni murarihwo kai twehokeire uiya kiria tondu 48% ni gicunje kinene muno tiguo akiri 50-50 iyo ati thiini wa andu igana rimwe arume njoke na mucie kidogo kana kwenda atia arume ndio kwa ni gitu akiurire muno igana rimwe soka mucie mathomithie kwigita nitugomba gwika na ndio aya nao na by the way turio hau tutarathie mwena ngiri ndiuragia atiriri ukira mundu ni umwendete ri
tondu ni gukiri uguo na andu ni meranaga ni mendanite muno urake mutiriti uru niki mundu enda ri ngithiti gucunga na gutunza kuriira wega gukia ugathuthira ugathuthira no kamwirira atiriri ona tigana na gikuo kwi andu mauga ona gikuo itigathutithania ni kuriira ni wendo ni kurimira na ciugo ri ciiragwo atiriri kwaria ni kwendana riu guku ri ni marakimuriha riu tikiri no horo mutiga kuhura warume okay tucoke kana no keuria atiriri by the ona ngoro gukire na economic downturn na mbeca itironeka ni gukiri uguo koguo na irio guria mucii no korwo ti njiganu haya ndamwirire atiriri mundurume uraruta wira na mutumia uraruta wira ri na haha njiri arumeri tondu rimwe arume metuaga matiraigua ri kamere hingo ciothe ungigaciara mwana kana wa muciara nyumba kana wa muciara nja ucoke waga kurora mwana ucio ona Ngai ndagikurathima no nginya ukorwo responsible no mwaga ukorwo wi responsible tondu riri ona mutumia uyu winake ri kamurutire kwao oke acabe hakuna kitu kama hiyo ngithiti ukimurore ya mtundu toria ni ndonaga guka akirora cucu na mwana ucio woka ri no ria ndonaga baba akirora mami wanyu mami hau ni yaku wona wate ndukurathimwo ona irio cia nda ndurionaga no menya ru maundu ni ndiganiro no gakunyita kiria mutwe matuko makinya ona ni makenda gukuona o matigenda kiugo kwina mathina tucoka tutikana ba imwe na nigetha tutiterithie ndeto ici na njira njarie makiria ngathiti ino ya People Daily na ndeto ira ndrona ikiriria uritu muno ni horo wigie ati eragwa inside Ruto plan to crush demos na tugakirwo mivango ĩrĩa president akiri nayo niguo gutigirira ati migomo ino ndinakorwo igiciara maciaro tuthikana namba 4 tondu na ndeto ino ni hetabroketio makiria na andu na baunjire aheta nginya chat ya ndo ndabaka nginya rungu basi ukore bajititwo ni viridi ha na tugakirwo atiriri president no athite na mbere na guthingiriria kana kunyitiriria ati mirurugano irathie na mbere ni irarihwo is being funded nigetha makorwo magithukagia kana makiriplace kindu kiretwo democracy na anarchy wambe unjire atiriri tondu ndiraiguire president agweta Ford Foundation Ford Foundation ri igifinancaga nginya first ladies office na secondary days office yagithukira maheanaga scholarship ndronire nginya Wangari wa Maathai athomithirio ni Ford Foundation na thiini wa mabururi mothe ni mathomithagia ciana riu ri aramoria ki njoke njire president yo ino migomo ndukundiru nayo guo riu we ureciria asa o uri oraririe ukimera ni ngumuhura itoria ungirukama gwaku ni babanyu nguruta mucibi ni mukunyona twana natuo tukomia mutwe mwathie ku ati hindi rathire space marora ungiona makiura ni kuga atiriri ona uri ugukagwika ri ni mamenya ni kumahudwing ura mahudwing tondu eragwa atiriri ithuĩ thĩna witũ ni good governance na we utige kuhenania ona hindi urathie space iyo mariri ni maramenya uroka kumahenia simple nikio marora maugire megwikara ringi parallel toria ciikago imwe Uhuru Park ire nginya stadium meke ku ku space ina koguo ni morire ngithe ndaraugire uguo guo araugire ndirathire space ina mareka atia marora to matirira kumuthikiriria ndamira tugie na gikaro mararega by the way kihumo kaundu kahuthu muno na twire president kaundu kahuthu muno ciana ciaku he uria irakwira na mauti maundu maguikarirwo makunirwo njung'wa ati mwarie ni kuga atiriri stop corruption huthira mbeca uria ciagirire na ndi uria haguthie ni tondu riri kuratuika atiriri riu ni kwiritwo gutikaheanwo order
ya mirurungano makomanda mothe ri na the station commanders have been directed not to issue any permits. Kama issue aga permits. Aga president ndathomete katiba wega agokire 2010 hihi akiri very young kana akiri very old ndathomire acawe ndari na kwa katiba ndurikanaga katiba aiga no na ndathomete riu ri katiba gaga ni getikiritie actually guthia atiriri we urenda kugoma no urenda go protest wiragwo wire borithi tisi kuhe rutha ni wire borithi sikuhe security ikugitire no maandamano tukaga maandamano riu tuhuthire demonstrations githungu picketing na gutwara agoro wina maundu urenda public authority receive na public authority turauga atiriri no uthie state house no uthie bunge no uthie kuria gwa cibu kundu guothe institutions ciothe cia thirikari ona ungienda guthie ABC no umanengere kiria kana demand yaku wandikite no ririkanaga tugika term paper ugithoma journalism ri na ni ngithoma certified secretary of finance na economics ri ni twandikaga term paper ukaresearch ukarikia no geka nginya conclusion haria mwisho kabisa ukanengera lecturer kana supervisor ona project githe to twagikire oguo na thesis wanengera supervisor ri nake agathoma ni ndanakanjirwo yakwa in full akanjugu korwo sokera na ngaheo thiku 10 ngoro submitete ngi gwe supervisors acio atatu na thiku icio 10 ndathondekire ndabio kwa mundu aguthukiria ritwa tianga ni maandamano atianga ni fade muremwo ni ndugo wala ngai mahira ndu guguthiete tondu rona tiri all sub county criminal investigations officers are expected to release 8 officers each, and they expected to assemble at Bakasi police station at 5 a.m. Already me na nikio ndakwira atiriri already farari na Gen Z ni maimirite fara ndakimankora na moritio officers have been directed no me ni gwatho to use any means possible to ensure the protesters do not access any of the city's viral installations, including JKIA. Ndiuragia atiriri maandamano kana picketing ino ireko ri haria mbere ri ona borithi ni ciarigagwo ciroria ciana ki tondu mari peaceful akuite tumai na thimu na corrugate yako haka haha na thimu ni undu wa social media na kabagi gaka meta monkey bag kena tu indo turia essential uguo ni kuga atiriri thirikari ni yui either neyo yaingirire kana politicians nio mekire ate maingirire maandamano maya nigetha kugie na violence otherwise maandamano ma Gen Z initially very peaceful matiri hindi mari makorwo me violent aya ginya borithi ri ni ciaremagwo ni uria cingika ona citia maikagiria ginya tia gas mauragwo mbica hamwe arafu aya tucokerete thikana namba imwe na ndirona mundu gwitwe Tangula ni speaker wa Kuria National Assembly kana bunge ya kifururi aroiga all cabinet nominees will be vetted and aroiga ministers othe aria maranengeranirwo ni president ni magukorwo makirekwo kaviro weru ona aria mari kuo na karatathi kana namba 5 ndirona ndeto ino ni tabuketio na njira nene muno makiria 11 nio marambire kunengeranwo ni president na atandatu nio mari kuo no itene hindi ria twaheirwo interpretation ya vetting twerirwo mundu uria uravetetwo ri ndabatarite kuvetwo ringi no we are living in a different age turaikara hindi ya kurio ciuria cia accountability na nikio urona Wetangula atiriri ndui Wetangula no psychopath ya Kenya Kwanza nikio arauga othe ni meguvetwo otherwise before
wathurwo na nĩ wavetetwo kana wekwo cabinet reshuffle gũtiacokagwo vetting rĩngĩ bunge na o Wetangula ũyũ rĩ nĩ kũbutwo marabutĩtwo o Wetangula ũyũ rĩ nĩ ũririkanaga agĩtwĩra ndegũveti CAS tondũ nĩ unconstitutional ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ onake rĩ no sycophant no thirikari ĩno tondũ nĩ twakĩrirwo nĩ ya shareholding rĩ Wetangula no shareholder koguo nĩ arona angĩkorwo arĩa mara protest a Kenya tũhũthĩre ũguo arĩa maragoma nĩ marona andũ aya matiagĩrĩire rĩ reke mamaveti no njĩre bunge andũ arĩa mararĩ cabinet-inĩ already mbere ĩyo mũtikamahĩtũkia tondũ ona mwamahĩtũkia nĩ mwatũthondekera gacĩra kangĩ ka mĩgomo akĩo arĩ bunge rĩ nona bunge ĩngĩenda gũsave president ona nĩ marege othe kana president rĩ tondũ gaka no ka list arandĩkire rĩ na aragĩtũma rĩ no a withdraw tondũ nĩ njũĩ nĩ gũtesti aratestaga kĩrĩa nonaga ũrĩa tũikagia ndia kĩrĩa mũtĩ nĩgetha ũmenye harĩa ĩrikĩire nĩ njũĩ nĩguo arekaga angĩkorwo bunge matige gũthimwo ũriku nao nĩ merute ho tondũ rĩrĩ no raririkana by the way Ruto withdrawire finance bill agĩtiga abunge me exposed na makĩanjia gũthiĩ kũgeithio ũguo nginya thaa ici rĩ nĩ a withdraw list ĩyo tondũ aga kũ withdraw bunge ĩcoke yage kũmarega othe tondũ ũguo nĩguo kũrerwo maregwo othe tondũ gũtirĩ na professionalism no cabinet ĩno ĩrathurwo atĩrĩrĩ tondũ nĩ shareholders rĩ niĩ ndirikanaga Muthee Kibaki agĩthura cabinet aikaraga thĩ akamenya nĩkĩ ndĩrenda kũ achieve na cabinet ĩno akona nĩ ũhoro wa mbeca akona nĩ ũhoro wa magoti nĩ ũhoro wa gĩthomo agathura mũndũ kwa mũndũ ũrĩa we oĩ no amũteithie kĩ wĩra kũringana na competence no rĩu cabinet ĩno ĩgĩthurwo rĩ ĩragwo atĩrĩrĩ ithuĩ tũtikĩrĩ shareholder we kĩhumo ndehera marĩtwa maigana ũna we Zaki ndehera marĩtwa maigana ũna we Saimo ndehera marĩtwa maigana ũna rĩu ũkoraga nginya president rĩ andũ amwe arĩa ara-appoint ndamoĩ ndarĩ amona ona ndaonire chance ya gũikara nao thĩ ameke interview ta ũrĩa Uhuru ekire interview andũ aigana ũna Matiang'i ũka haha ikarĩra ndĩrenda ũrute wĩra ũyũ no competencies ciaku nĩ irĩkũ ũthomete nginya ha ndareka ũguo we aranengerwo marĩtwa nĩ shareholders agathiĩ akamanĩrĩra ona nĩ aretĩtie sijui marĩtwa mana kuma ODM no korwo metereirwo nĩ megũka reke tũtetwo nĩ ũrĩa bunge gwĩka kana namba ithano it is the wrong way of appointing a cabinet bunge redeem yourself aya ndĩrenda tũhiũge thĩinĩ wa karatathi ka namba ithathatũ na mbere nĩ ngũririkane na mbeca box nĩ ithano cagũra ĩmwe kũhĩtũkĩra star 317 hash star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ya ciringi 70 nginya 1,000 na ihotanire nginya ciringi 1,000 nginya na waya ukorwo kihotanira nginya 500 ino ihotane icio nicio nyingĩ mũno makĩria irio ngĩcemania na mũcio thĩinĩ wa box icio kũrĩka namba ithano turero ũhoro wĩgiĩ ndũgamano gatagatĩ ka bunge ya bũrũri na senate na turakĩrwo atĩrĩrĩ mũthenya wa ira ciringi nĩ milioni magana matano cia oversight tondũ okay na National Assembly marauga atĩrĩrĩ inyuĩ mũrĩhagwo o ta ithuĩ mawĩra marĩa mũrutaga no ta ithuĩ oversight ĩrĩa mwĩkaga oversight nĩ ta gũkĩrora thirikari ndũĩ senate ĩkoragwo ĩkĩrora county kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya county thirikari cia matũũra nona na ithuĩ National Assembly rĩ makĩroraga thirikari ĩno nene rĩu maroria atĩrĩrĩ mwacoka muongererwo milioni 500 ciake atĩ cia oversight mũcara nĩ ũmwe
allowance nĩ imwe, sittings nĩ imwe, sitting allowance nĩ imwe, mileage allowance nĩ imwe. Nĩkĩ gĩatũma muongererwo mbeca ici? Na haha nĩ ndĩrona MP wa kwanyu rĩ. Ndũĩ nĩ share wa budget. Rĩu kugo no mũhaka ũrie ciũria cia budget. No nginya morio na ciake na mauge wega. Na hingo ciothe gũgĩthondekwo budget na gũgĩkwo ũhoro wa thirikari cia matũũra na gũkĩrorwo ũhoro wa mĩgaĩre ya mbeca na formula, nĩ njiguaga National Assembly nĩ ĩranegenania na Senate. Na Senate no mĩhaka ũndũ ĩraugĩte? Ĩraugĩte atĩrĩrĩ, NGCDF rĩ yehererio ambunge. Of course. Na nĩguo maraugĩte. Nona mangiuga ũguo? Twĩ hamwe mũno. Na ambunge rĩ wakĩoha ũtukũ rĩ. Reke ngwĩre na ngũgũta tũtarĩrie twĩroreri kahora. Wĩra wa parliament cierĩ, Senate na National Assembly nĩ mawĩra matatũ. Nĩ oversight, kũrora executive nĩgetha ndĩgathiĩ ĩtũhinyĩrĩrie toguo ĩratũhinyĩrĩirie na finance bill. Wĩra wa kerĩ gũthondeka mawatho. Wĩra wa gatatũ gũtũrũgamĩrĩra ĩtagwo representation. Nĩ mawĩra maigana? Matatũ. Ũyũ ũngĩ wa CDF rĩ waimire nako nĩgetha mokage kũrĩa ũguo macinani ĩgũtwĩganĩra nĩ ndĩraheanire mbeca na no citũ nĩ ndĩrakire na no citũ. Haya, ũngĩtara mbeca icio na argument ĩno ona ti niĩ wa mbere kũmiuga, ona ti niĩ ndokire nayo. Argument ĩno ĩtũrĩte kuo. Ũngĩoya basarĩ ya CDF, woe basarĩ ya governor, woe basarĩ ya senator, na ũrĩa ũngĩ wothe wĩna basarĩ, ũcoke woe nginya basarĩ ya president, icio nĩ birioni 100. Cingĩtwarwo cukuru rĩ, nĩ mwana ũrĩkũ ũtangĩthoma? Gũtirĩ magĩthoma ũrĩa mekwenda. Na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ weheria bureaucracy ya rĩrĩ. Ũtwatwaraga raini. Gũkĩra thaa kenda ũguo ndĩrona tarĩu by the way ciana ngiuma 5 ciana ibara igĩthiĩ cukuru cithiĩ tuition. Na by the way twarĩkia gũthondeka national government rĩ na county rĩ, twambe tũthondeke macukuru nĩ ũndũ wa corruption ĩrĩa ĩkoragwo kũu. Weekend ciana ithiaga cukuru citarĩ na uniform. Na tondũ Macogu nĩ arakĩinũkire rĩ. Tondũ ona ndaratũraga gũkũ. Ũguo gwĩ kũndũ twagĩrĩirwo kwaria honestly atĩ nĩ tũrahĩtanĩria na nĩ tũreka ũrĩa gũtagĩrĩire. Ndagĩtarĩ corrupt. Mũthigari corrupt. Tũthondeke mĩena yothe. Kũrĩa cukuru mwarimũ onaguo gũthondekwo corrupt. Aya, turuge karatathi kana namba 7 na kana namba 6 twitaneherera rĩu Bruto. Na ũkorwo kĩgazeti pano ĩrĩa ũkorwo ĩgĩtongoria maũndũ megiĩ ino ya IBC. Koguo nĩyo ĩgĩetereirwo nĩgetha process ĩkorwo ĩgĩkĩambĩrĩria ya gũgĩetha makamishina erũ a kũrĩa kwa IBC. Karatathi kana namba 7 kaimwe ndigĩjikaĩ na inyuĩ. Atĩrĩrĩ gũtũrĩte atĩrĩrĩ maũndũ mothe nĩ gũ-privatize. Na by the way nyambe ngwĩre ũũ na ti kũgathĩrĩria ndĩragathĩrĩria mũndũ. Kũrĩa Kiambu County rĩ kũrĩa gwitũ rĩ Wamatangi araugire atĩrĩrĩ bara rĩu citirĩheagĩrwo contract atĩ cigakwo nĩ mũndũ private. Tukauga atĩrĩrĩ niĩ ni county Maina Kĩhumo nĩwe contractor. Arauga atĩrĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa county rĩ twĩna engineers, gũkũ thĩinĩ wa county rĩ twĩna materials, gũkũ thĩinĩ wa county rĩ twĩna macini thiĩ mũthondeke bara. Nĩ mũkĩhetwo wĩra na nĩ mararĩhwo. Ngithĩ mũtirakĩrĩhwo nĩ kũruta wĩra o ta ũrĩa tũkĩũragia MP rĩ ararĩhwo sitting allowance ya andũ na arĩhagwo mũcara nĩgetha agathiĩ agaciti. Aranjĩrĩria gũthondeka rĩu rĩ bara rĩ cigĩte raithi. Bara yakagwo na mamirioni ma mbeca. Wĩra nĩ ũrarutĩka wega. Nĩ 400,000. Great, nega wa ngama. Ngithĩ gũtikĩrĩ Makware. Agathiĩ akagũra. Rori icio cia county cigakua Kware ĩyo. Tũragita tũrĩa na tũmodi twa county tũgathiĩ kũruta wĩra ũrĩkũ? Gakĩrĩ njĩra hũthũ mũno. Hau akĩrĩ sana. Haya thirikari ĩno nene rĩ yagĩte gwĩka ũguo nĩ. Kaĩ wetere andũ tacio. No mũhaka tũcarie Sheng'iri, Shaina Uwi, mũhoe o kickbacks. Turuge Daily Nation. Thank you.
Daily Nation karathika namba ĩmwe kararia ũhoro wĩgiĩ atĩ crisis as treasuries failed to release birioni 30 kũrĩa thĩinĩ wa county na tũgakĩrwo nĩ gũkoretwo kũrĩ na gũcerithĩrio kwa mbeca rĩu tũrarĩhorogie mwaka wa 2023-2024 na tũgakĩrwo despite kana thengi ya kanjũ ya governors gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũcomplain na kuga atĩ gũcerithĩrio kwa mbia nĩ kũrathatia mĩrutĩre ya wĩra thĩinĩ wa county no mathiĩte na mbere na gwĩkora haceke macerithĩirio mbia ciao na tugaga itũmwo in time nĩ twekire kĩndũ gĩtagwo devolution rĩrĩa tuoire katiba ya 2010 twaugire atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ tiga gĩthomo na security na nĩ gĩthomo gĩa primary na secondary na university gĩatigirwo national otherwise gĩthomo gĩkĩ kĩnini kĩa natharĩ ECDE kĩrĩ kũrĩa county tũkĩdevolve rĩ kwarĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa atĩ services kana motungata makinyĩre Wanjikũ harĩa mashinani na tukiuga ona mbeca rĩ citwarwo kũringana na motungata na by the way kũrĩ motungata matarĩ matwarwo na kũrĩ mbeca citakinyaga kũrĩa na nĩkĩo ũkoraga kwĩna duplication na duplication ĩno nĩyo ĩrendwo yeherio atĩ he ũyũ araruta wĩra ũyũ na ũyũ akaruta wĩra the same na ũyũ akaruta wĩra the same meherio to consolidate maũndũ maya makorwo me kĩndũ kĩmwe nĩgetha mbeca itumwo kũrĩa mashinani na ndwagĩrĩirwo nĩ gũcerithĩria mbeca cia Wanjikũ yet gũkũ national government rĩ maũndũ marĩa mũkwendaga gwĩka na mbeca iria mũkwendaga kũhũthĩra nĩ mwahũthĩra ona kũrĩa mũkwendaga kuongerera ngari cia mĩsafara nĩ muongerera no hakinya nĩ ha county rĩ ũkauna ritho gũtiagĩrĩire ũguo mbeca cicokio mashinani kũrĩa Wanjikũ arĩ atungatĩrwo ona ciagĩrĩirwo nĩ kuongererwo kũringana na motungata na igakinya tene ũguo waiga igakinya tene na igakinya on time tondũ rĩ tũngĩkĩrana atĩrĩ nĩ tuge nĩ cia ngirigaca tũtikũhũta tũgũkĩhũta biũ nĩ tuge nĩ cia ndemu tũtikwaga maĩ nĩ cienjagwo okay thirikari ĩno niĩ ndirĩ ndĩrona kĩndũ ĩkĩte na tikũmamena ndionete agone of a missing kin thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka mbere harĩa rũgongo kuratuĩka tens of people have gone missing since the start of protest last month na tũkerwo atĩrĩ karatathi ka namba igĩrĩ namba 3 atĩ rĩu gĩthagathago kĩrĩa aciari a andũ aya menakĩo nĩ kana ciana ciao ciĩ muoyo kana itirĩ muoyo na tũgakĩrwo aciari matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere kuonania kwaga kũiganĩra kwao na tarĩu mũndũ wetwo Sabina mami wa mũndũ wetwo Franklin Odwari kuratuĩka Odwari orire kuma tarĩki 17 na nyina nĩ arakĩririkana hĩndĩ ĩrĩa akĩonire mũriũ na makorirwo makĩaria na thimũ na arĩ na andũ identified themselves as an officer and informed her that he had been arrested no nginya ũmũthĩ andũ aingĩ matirĩ maramenyeka kũrĩa marĩ ĩtĩkĩra tũkuĩte Gachagua ona akorwo tũtimũkuĩtaga mũno augire atĩrĩrĩ no ndirikanaga hĩndĩ president aheanire press conference na agĩkiuga mĩici na mĩitũ na njangiri nake Gachagua rĩ ekũrĩa Mombatha akiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra ũyũ na mũndũ ũrĩa incompetent thĩinĩ wa wĩra nĩ Nurdin Haji ũyũ mũnene wa NIS na akiuga atĩrĩrĩ ona ciana icio cira-abductwo nĩ NIS Gachagua ũrũmĩrĩre ũhoro ũcio ũtigĩrĩre ciana icio nĩ cioneka tondũ we wĩ thirikari-inĩ gĩtĩ gĩa kerĩ tũtikuga gĩtĩ kĩa mbere gĩtĩ kĩnene tondũ ona nĩ ũrũgamaga mbere ũgatwĩra atĩrĩrĩ I am the deputy president of the Republic of Kenya na tũtindautaga ona akorwo nĩ ngĩrigagwo nĩ amakĩmũthurire no tũtindautaga rĩu tondũ we nĩwe deputy president rĩ ũtwĩre NIS maratwara ciana kũ ici missing tondũ ona gwatuĩka atĩrĩrĩ reporter waku araripoti wega araripoti atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa protest ciambĩrĩirie kuma rĩrĩa mĩgomo ĩkĩrĩte ũguo ti harĩa mbere
na wega Gachagua oraririe thutha hindi ino migomo yekate no gitwira wega na ndakwira it is in public domain ona ungithi YouTube ri speech iyo ni ukumiona akiuga atiriri Nurdin Haji is incompetent ndaraheana intelligence gwe president iria njiganu nikio migomo ino irekikire matekumenya agicoka akiuga atiriri ona abduction andu aria maranyitwo makoragwo makanyitwo migwate ni NIS yo ni araruta wira uriku no ngakiri ithuĩ twauga riu ni makirute na maneane ciana kuri aciari tondu ciana ti ciao either ndui muciari uga atiriri ndungienda mwana waku atuike ukumuhurukia mbere ni ukugwethete uhoro wa kunyitwo mutwe ugukinyitwo nu githiti hi ciaku no we ndungienda guthika kihi giaku tutiendaga no muciari ni akinya handu akauga atiriri munengerei muoyo kana mukuo ndakimuthika ri jiganire ndamuone muoyo ri jiganire na ndo ni mamenya atiriri muciari agikarira taru ningi karira nginya uginyite exactly you know ni wira uri kurutitwo ni muciari wira muingi muno makiri wira muingi koguo ona ciana ici ri na ici ni ciana ona itiambiririe guthukuma ni hindi ri thama wira cithukume cie muciari kindu gacukari ciana cia miaka 17 18 20 ni tumenyereri ciana ici ona na by the way ona Gachagua ucio nowe watwirire atiriri aciari ake ni moi kuiga insurance yao ya ukuru na njira iriku ugaciara twana tuingi nigetha gaka ri gagathomithia gaka na gaka gakarera gaka owe nowe mutwiri uguo insurance iyo ya ciari aria angiri niki kiratuma we umiunuhe kabisa na ni uwi no uronuha tondu no watwirire na ithu tutinaria ciugo citu cia gwithondekera haha twi nawe kihumo ni twaria iria njarie ona tutiendete muno gukuoti no haria atubidi atiriri tukuoti kaingi tuheanaga opinion itu no umuthi ni abidi tukuoti aya gatheti ya The Standard tukitume nayo ni tondu mathaa makwa na mundu wetwo kijana wali ni mathira president tuno ni moment of truth na tugakirwa ati president ni agithite na bena guthingiriria koiga enough is enough uhorogie mirurugano ya mbeu njiri na mbeu njiri no mathiite na mbere na kugao matiraguoyohio na matiragwagwa na no meguthie na mbere na mirurugano muthenya wa umuthi kuri na kundu gutiganite kuratanywo ri gukorwo kwina mirurugano ino kurigana na uria mbeu njiri makiugite na gukorwo makiuga ni mekuhinga viravira nyingi muno makiria o ndumwe na kuoccupy kundu kuretwo JKI no president no orethukiirie kaingĩ rĩ twĩragwo atiriri ona uhoro taru wa finance tugitaro uhoro wa finance wĩragwo ũngĩkora wĩ irima rĩ njĩra njega ya kuma irima nĩ gũtiga kwenja tondũ ũrĩa ũrenja githĩ toguo ũrakĩrika noguo ũrathiĩ thĩ koguo tiga gwĩka atĩa tiga kwenja rĩu president rĩ araririe mĩario ya kwenja handũ ha kwaga kwenja arekĩra mang'ũrĩ maguta araria na marakara araria na kiundu gitari presidential na arauga ati ni mukunyona ngwirire u onawe ungithii wire ciana ciaku ni mukunyona ona riu ni mehariria tuonane riu ri arathire extreme riu ndikiwe na aria meguthie migomo ri meguthie extreme iriku otho ni tumeraga atiriri guthukia property guthukia indo cia andu ti wega no riu ri ndui ni ngunzi iriku meguheo mbeca na twanamona makiingira kundu guo makaheo mbeca magathi makaruta wira muru tondu Gen Z protesters a Gen Z aria mambiririe na millennials they were peaceful ne twine kire tondu Simon ni ahurira gakengere ahuraga wire Simon ni thengio ni undu wa gutuhe ihinda riri na ni wega ni tumwiraga ti ithuoge muno no ni onaga ni wega agatuhe ihinda riri tugaciririra Wanjiku na ithu tutiuka ha ucira maitu tondu korwo tugiciraga maitu ri ungiedetie andu manyingi muno igireke no korwo na ni ingiuka na thuti cia kwendia no tuka guciririra Wanjiku thengio muno Simon na timu yothe iria tuheaga chance ya kwaririria Wanjiku
Thank you. Na twire andu tuige thayo Oya o tugikaga picketing. Aya no agocene kijana wa mwalimu hau ni hoto gukorwo tugitiri hecigie njuki muhungairwo na nigetha tuingire thini wa kayo karu riri na no wega nguririkanie ndrona anonia haha na no kwamba kwerera mwaro nigetha kunengereria mbeca kuhitukira star 317 wikira gatagata ga ciringi 70 nginya ngiri ĩmwe ucagure box imwe harĩ 5 na no wihotanire nginya ciringi ngiri 500 ni kuhitukira star 317 gatagata ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe kiria kuigwa kiega nakio no wikie hau na ucagure box imwe ni ugukorwo kihotanira ngiri 5 10 kibao bebita igana meri matatu kana ngiri 500 twambe tuikirie na mururumo ucio na nigetha mwari wa ng'ethe ngaro ya kuria runda yambe kwerere mwaro na nigetha na ni nyambe njikirie na ngionie kijana wa mwalimu murango mundu ni uragira ikombe-ini na ga story kau ndakwira mundu uragira ikombe-ini atira okay no ni okay aya reke twambe tuikirie ngatho cia mwanya wewe mitambo-ini ni twacokia ngatho muno makirio kiumagara nyene aroge gutongoria. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya star 675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya star 675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Nilikutengenezea kitu. From different worlds, come a trio with a shared destiny. Ikulinde na ikuongoze. Where will the fashion runway take them? Mimi nitachunga maua yetu vizuri sana hadi wewe narudi. Family business is everything. The beauty and the beats. Shanga, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũndũ tũtĩtwamenya nĩkĩ. Olire August